ndanona mundu mwaganwe na itua ndainene arametie ta muti mururu imerero-ini ngicoka kuhituka ndakorire ndario ngimucaria na ndigana kumuona ringi ngwendorore wega mundu uria mukinyaniru ucio mugiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. Amen. Guku thi kwaraga riua ona ku iguru matu-ini tene na tene ona mindi na mindi gutire ngai ungi na gutikagea tiga ngai we wiki wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Turagwo ni mutungatiri wa muhehu ati etagwo Jehova Ndoire ni mandiko ma ngai tuthomaga. Ni muthenya mwega wa kirathimo kana ni utuko mwega guguka gukia guku gwitu ni thaa 9 ni hindi cirathi kuringa ni ngai mwega ngai ucio wa kurehe na gukinyia mutungatiri aumaga kuria Ebutha mugwanje tigiti agoko kahora agakinya na ni ndakurire hindi wengi program cia mutungatiri tuciikaga mathaa maya oguo tugucokeria ngai witu ngatho muno ni ndu wa gutwarahura wega na thayo na areka mathaa maya tuke ha nigetha twaranirie nawe we uratwirorera ngai witu akurathime muno ngai witu arogwika maundu mega ni hinda riega ria twaranirie nawe we usubscribe mitambo-ini ya nikio kiigaga we utuciire na ugaturaikira we uratwandikira thaa manji na ugakena muno ni undu wa mutungatiri wa muhehu ngai witu akurathime muno ni ngwamba nyambe heane pole on behalf ya mutungatiri ni undu wa Sunday ya last week but one tutiari haria kanitha-ini mutungatiri ni athiete kundu etitwo kundu gwakanaga mwaki na no nginya angiathire nigetha auhorie tondu ndakurire hindi wengi o mundu ni ari wira uria etirwo andu aria mohuraga thimu ya mutungatiri igakorwo ndiraingira pole sana ni hari na gitumi kiiganu muno kia thimu ya mutungatiri ikorwo off no andu ingine mahuragira thimu na ngamera gitumi ngai witu murathime muno na ngai witu mwike maundu mega tutire turacenjia kiongona gitu haria kiri turi o haria bus station washuka bus station wabatete na ruthingo rwa gwa Kanjo St Peters kioro namba 8 namba 8 o hau niho tuigaga hema-ini citu ugikira nigetha uthie marigiti kana ugikira nigetha uthie coffee house hau niho hema citu cikoragwo na niho tucemanagia each and every Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 8 na ndakurire hindi wengi twarikia kanitha mutungatiri ni heaga mathaa make meri ni undu wa mundu ungienda kumuona na mukarikanira kiriko kira mungirikanira nake. Karibu sana. Ni nada tu kutambuka tukite ugo tukomete ngomi na ngomi ona akahango bagatoro gakigwa he jambera hori thiwara njira nyimbo icio kamburia inaga iyo intro iyo iki ni abakoja kamuno ndamura tondu toko twigitinaini kia ngai kia ungai niki turagia unduire ne turi unduire turi horo wa ngai na turatamburukia ngai we mwene uria ahana very true tondu ngai ritwa ria ngai we mwene etagwo nduire riria mundu ekurega unduire ri arega ngai na riria twaregire ngai ri no ri twagire na mathina maya mothe tondu twarega ngai ni twaregire nginya kurihaga mathire thiro cio ndahirwo matharabaine ucio no warehirwo ucio ware waguka ri no warehirwo ni mathire mau ri ni maundire na wera wamo kiugo kia ndahingura thama 34 thama 34 muhari wa mugwanja mathire no tukuriha rĩu atiriri thama 34 nigetha mumenye na ni ngura kaingi nyambe nyitira hau hanini murwaithe witu uguo ndahorwo muhera kana apology ni murwaithe witu wahingura YouTube yakwa channel yakwa ya wa muhehu ni ukuona ndari kundu gwetagwo Timao na ndirakira tondu andu atimao maranjira hingure ate kanitha kou ndinge koguo tombe turikia haha tukiri haria ugwa utisi wambatite waituka kanitha wa St Peters ona ruthingo ru ona hau ngari cia githunguri ikuagira ri waikia maitharo gongo hukena hema ya yellow na blue ndari kundu gwetagwo Timao brother ke nguhe karugano mucio gaikio majini jini cikayo tangura irio riko ikimunyaga mathukuma utuko igaikia nyumba iguru jini ikajereria guchafua nyumba nginya gwandikaga thingo majini magoka makajyo tangura irio riko majini magekera mai thakame
atungatĩri ndikuwa nĩ kanitha ũrĩkũ ndigatuĩka kanitha ndĩrahũra no nĩ moĩ nginya andũ itũra rĩu ona tũgĩcio tondũ twarĩ nao kũu nginya anene ao thikũ ya gatano nĩrĩo macindire tondũ nĩrĩo manjĩrĩirie kũrĩpa andũ anja mũndũ wothe wĩtagwo mũhĩrĩga wa Sara haijalishi ako na umri gani kata kama ni ndonia kana ka mĩaka 3 na ngĩona cicio wa mĩaka 94 marĩpa mahũthagĩrwo nĩ maroho mau niho magirire gwakwa utuku Sunday yo ndagĩrirwo nĩ ngari 3 na mahorire andũ aingĩ mũno nĩgetha makahota kũnyita ũrĩa mangĩmenya gwakwa tondũ njuga gwakwa gũtiũkagwo gwakwa nĩ gwakwa na family wewe ndo tugata tondũ thĩna wa gwaku ndũrĩ gwakwa rĩ ndũjĩkĩre ngari maguta njũko kũrutĩra igongona kana tũmangĩra tũgũcemania kana ũgĩũka harĩa tũthomagĩra Sunday nĩ ndathire na Ngai akĩyonania ina mighty way tondũ rĩrĩa ndathire ndamerire atĩrĩrĩ waigũra nyamũ ĩyo rũkũ na nginya harĩa twathĩnjĩire nĩ ũkuona nginya ngoi mekĩhĩa ndameria maya mothe nĩ mwĩkĩte atungatĩri maitĩte maguta kũu ta ndũramũigĩre nginya gwacagaca no maita makanyuo nĩ majini matigatambũra maguta majini ng'ara majini mang'aru rĩrĩa twarutire igongona rĩ makĩona hinya wa igongona ndĩra kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa twĩtĩkĩrire rĩrĩa twaregire kũruta magongona rĩ no rĩo tuoranirwo na Ngai tondũ rĩrĩa twaregire ũndũire rĩ no rĩo tuoranirwo na Ngai na niĩ nginya kanitha gwakwa hunjagia ũguo na niĩ nĩnjĩraga andũ tiganai na mbaca mbaca ndĩgakũninĩra thĩna ona deliverance ndĩgakũninĩra thĩna tũthomere thama 34 mũgwanja rauga atĩrĩrĩ na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri waganu exactly ona mahĩtia ona mehia na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe exactly ona akaũkinyĩria ciana ciao o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana maithe manyu nĩ mehirie na matirĩ ho rĩu nĩ inyuĩ mwakuithirio mũrigo ũcio na nĩkĩo mũno tondũ nĩ mũrarega kũmarĩha rĩ kũrĩha mathirĩ mau rĩ nĩ mũrarega kũnina mehia mau rĩ nĩkĩo mwena mathĩna maya nĩkĩo mũrauga rĩtwa rĩrĩ rĩ Kariuki watuagwo rĩ rĩtwa rĩrĩ tigoranaga rĩtwa rĩrĩ nĩ irebi arathoma ageka masters ikaga na PhD akagĩa ndũ icio ciothe no andĩkwo wĩra wa mũcara mũnene akaheo nyũmba nĩ thirikari kana nĩ kambuni tondũ ena gĩthomo ndangĩruta mwaka kana mĩeri 6 abutagwo nĩ kũrĩo tondũ hega thirĩ nĩ tiende maithe maitũ nĩ mehirie no nĩ twaregire tahingũra macakaya nĩ twaregire kũrĩha nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri ndihũraga makanitha ngĩrĩ naguo no nĩ wega kwaria ma nitwanyitanĩra Jeremia agĩcakaya na njĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩandĩkĩtwo na instructions cia Ngai ũguo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩandĩkĩtwo nĩ Ngai na nĩkĩo mũthũngũ okire ahithĩte kĩrĩkanĩro gĩkũrũ akĩamba agĩtũrehere kĩrĩkanĩro kĩerũ na nĩkĩo thaa icio no ngĩthiĩ ũkombere rũnjini ũkoraga kabibilia kandĩkĩtwo New Testament and Psalms ona wathiĩ njera ona ciana citũ nginya Sunday school mambaa kũbindwo o New Testament kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ rĩ na gĩkĩ kĩerũ rĩ ciranyitithanio 1965 andũ mambĩte kũbindwo na makabino mako thakame ya Jesũ nĩ yaitĩkire mothe nĩ mathirĩire matharabainĩ hau augaga nĩ mathirĩire ho mambĩrĩirie tũthomera macaka ithano anjĩrie mũhari wa mũgwanja rauga atĩrĩrĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao tacoka maithe maitũ nĩ mahĩtirie nĩ mehirie yes na rĩu matirĩ ho na thutha nĩ magĩcoka magĩthiĩ ũkiri-inĩ magĩthiĩ kwa ngomi nĩ makomire ti gũkua makuire nĩ gũkoma makomire mũndũ kaburi kau ga kwanyu icio kaburi nĩ kwanyu rĩ ĩyo nĩ ngomi ti akuga atĩ wagwetera horo wa ngomi ũkona twagwetera ũndũ mũru mũno kwĩ niĩ ndigĩra maũndũ mau ma ũgĩkũyũ ũkamacaria na toci mũthenya mau na nĩ mwambĩrĩrie kũmacaria na toci mũthenya muona mathĩna marĩa me kwanyu ũrĩa mamũikarĩire makano na ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao twathoma ibuku rĩrĩkũ Macakaya 5:7 maithe maitũ nĩ mahĩtirie na ithuĩ tũkuĩte mawaganu
mao tereke inde mwire ni twaregire kuriha mathire riria twaregire kuriha mathire ri taru he kaundu kamwe gathirire na no ndihoye Ngai andu macokie kaundu kau na ndiragacokirie kundu ni njira gacokia kundu njira guthie mathiko guthikana ngiuga atiriri mundu uyu tondu mundu wina miaka 52 ri mwenda kuga ndari thire mwenda kuga ndari mundu akombithitie ndirakienda atiriri mundu uyu ena thire wake ri ugire haha tutigo tugika harambe for example mukui tondu thire cio gutorogiaga ciana na njiarwa atana thiko gukamba gukorio exactly tondu twariri niki kiratuma mundu angikuena mbiro muthia moca ri mugacuria taitu by the way it's logic mugatura muri hagathire wa moca ri na mbiro ya thibitari no ngiara kwete agaikara mieri eri aigitwo macini-ini na muthenya mwe ngiri 80 AIC macini muthuko mwana inyue na ni akuire ngora huragwo na macini riu makona kabiro ni thire muno riu makama mundu wanyu ni arahurukire na hurukire o mweri 19 last month na Ngai ni kubata kwira madagitari maitu tha tondu tutie na madagitari andu atu na dagitari tu nacio ni oragani nani matire tha mamate mundu ni egukua ni kurwara na dawa ye hau no ndakigwa tha cecina no tondu rohirwo ngiri 80 nduri cino na ngiri 30 era ngiri 5 ma ugakua eroreire na wakona ni kiona wona watha waria cia haramu icio onawe ugutwarithia gikari ke VAT ke milioni 20 kwa ihinda inini cokonjia gucaya kai gikua gikimera mundu ni arari na thire mundu wina thire wa mundu ni oke tereke ngwire ciratarirwo hau aria metikirie kwiyumiria ikangiri 200 ma mbeca aria na thire wao ngimera ici ni tukuriha ngimera ici ni tukuriha kana mutumia nati wana ciana thukuru kaniki one thire guturwo makinyagira atugithoma ibuku riri ngimara na ikeri mundu uyu urari na thire woyo yes mundu ramene na thire wa mundu wa mundu uyu ni oke ni je family ni mekuna clip na ni mekunyita wega mekuna program na mekumenya ndiraiga na weoka nduri nacio haha no kauge na uyo kari hari ona ko ni milioni na uyo rehaga ciringi 20 o week o Saturday tukuigana no ndugathie nacio to nire gukinyagira cia uyo ari gukora nginya iroto-ini uyo gutura gukinyagira uri mura mukirianira uri murarianagira no muri hethire hari ukana banga jambo mwa ni kuhoro gathire gakwa ari ukana gathigara ari ukana agwitia kibiriti agura munderia no ta munderia wa mune kone ko nitanyitana agucia meri ire wake mena kile gitumite ko ya kai no by the way ri mutungatiri ri ngucire handu hau ri ni wega tuhatitithie wega eni ndeka mathabu mariri mundu akua ni tukaga tukahingurwo nginya group cia WhatsApp exactly turihe biro ya thibitari na ni wega tondu nikio gitumaga tunyitanirire kana biro ya murimu ni turihe ya thibitari na ya mochari no tokobra hasi na utina heyo tuhu no biro regituma andu makue mucio na marware na makiriteri tutingira andu maturihithie good neo niyo kuete ohoro eyo niyo kuete ohoro ni twari ha mochari na ni twari ha thibitari na tondu irari na turathire tureyaria turacuria maretekera taito taru he mochari ko no ukirinyaga ndaiguro rugoro no ngikena muno mochari yo ni riri twariaga muno tondu matire makuhingiriria mundu wanyu acha ona jiguaga nimo amwendu wanyu agikwira Nairobi kana Mombasa kana Githumo kana kuria kungi muthie mo makaire mamwiraga rehe taito kei mbeca thi mukirie muthikane turihanaga na inyui hiya it's true adoka mara manya ndreiga era kutu sina utheini ogwo ndu cio ne marire twariaga ngoiga atiriri na tone twacuria negetha turihe biri ya moca riri nawe ena thire we ne athie naguo wa mundu individual
Oya kare ho. Ona ngurie niki gitumaga no kwite bengi ni ragia thire. Rori ora kombete bengi. Na niki oke apply loan he percent utinagio insurance. Ogo bia bengi ti korora kwa. No ni rathire na thire wa nyina wa muthoni, wa ithe wa Shiko, wa mwana kwa Karanja, wa Peter wa uma murutanagia wera, wa Kilonzo mwako bithanetie ke ni wathi na thire wa mundu. Mundu cio gatiriri. Kai. Mana thire hede mudangarite muno oi. Ngigwa pressure yakwa tengiumbuka ngiciria ndonye handu i. Ni tungwarana tuna. Tuhehu. Iye. Ngingira titene ore wo ngihunjagia haya akaini waiguire wega ureciria atia we ndatunyari uri andu marangagia ri ngira mandabu ucio atwendagiria atiriri adakinya ndigwa ngari yakwa ikigamba kaundui korona nyone makanika mwega haha ri nikoro ndimugeni ona tikongerera girigiri korona nyone makanika mwega haha ri ndomite ngona na kundu witagwo kundu witagwo Mau Summit. Yes. Akijira Ngai akijira wipore mumona kiro ngega guthondekera ngari uria njui fiu ndihoketa ndirari ukora twamuthikire Saturday ate twamuthikire Saturday riu githikire akiiri akijira okire haha akijira ndimwe gacohia nywe kahote wira ahinguke ngimuhingura agethi akiruta yo kakejira ne kagwa ndarikitio ndimuongerere kangi ngimuongerera agethi agioka kejira ndari hitu oi ngari athie test ngimuongerera anyua mathie test makothi test na mwene akiruga makijite kejira ndimunengerie ngimunengere ma test na mwene athie agethi akirio muno agethi agikoma ndokirire tamaka ruaje ta customer tamaka customer mundu cia thire na athire na ciringi cia kwa 400 maite Bese cio ni iramutura. Nituranyitanira. Kuromire. Na mone hathikirwo ngimuria atiriri na nwathire mathiko. Ni na ngiruta turutaga ngiri ni ndeciritie ndute kana ndute matano njuge icio ingi cirenge kana na ciakwa cia wira to ni cio ngicokie wira ngicokie stoko no ndarutire uguo ngoro yakwa ri nditu no igo mutumia uyu ndari ararekera ngomi ire thire ndamirekera amuririkana na nĩ madia thondekeirwo ngari njathire makanika tondũ akĩce kana ũkori atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩ gwĩta kũmĩra mbĩa ruta rokoi nake acoke athiĩ nacio harĩa Ciba Center rĩ harĩa twatũraga rĩ mũndũ mũna akahurũka nĩwanyita mwana wa ithe witũ mũna akahurũka rĩu he harĩa ithuĩ harĩa twagũraga cati ha mũtumia tũtikũmũgweta marĩtwa nĩ atwendagĩria macati mĩbuto rĩu uyu wahurukire ri ari na thiro wa mutumia uyu wa ciringi ndio kana 2,500 kana 35 kana 15 ni ndio riu ithe tutiakenyitire riboti utuku no riu to tu wa industry ndamenyete kana uyu ndari ho riu rocinde tuoka mudiri ndethekago ithe tuikarite gate karia kari kana tuikaragira hau agatuka kau twanyuaga cai na soda ri ndu twaking'ethanire na nduka ya mutumia ucio wa nguo riu twaritie ri ni niguo ndaugire atiriri hi kweli indo njega nicio ithiaga mutumia ucio wa nguo akiuria kari kigwathi na mbere tugikimwira atiri ng'ani ari ndari ho augire ngai na mbia ciakwa ni ndamakire nona mutumia ucio nginya umuthi ndari arekera ngomio yakomire korwo nie mwanake ucio ari wa family itu ri menye uria mutumia ucio oigana menye ena thirĩ ri ingiathire kabamba ngeinage ndimwira atiri to ni agithie ri itikira twi handu haciure ri nguhe ngiri na 500 ĩ uturekere ngiri 10 ngiri 1 na ngoro yaku ithere nwanyita uguo nginya mũndũ mutumia ndarekera mũndũ ucio riu nĩ kĩroho ũcio tũrogiaga andũ ao tari wikaro kaigua kone na mutumia kaigua mutumia no amucokagira na ne mokaga kwaria nginya horo wa mathire either mundu ni athikwo na andu ni makira either ni na thire wene kana kuri andu mari na thire wake mathire ma ni maranduranaga of course mumenyewe of course na makogiaga nginya kuri uri andu matire mamenya meaning yake ndugitako spirit roho robe ndo magokona more than spiritual magona turutaga spiritual na kio turutagira mundu akuraihu
no nducio ka function Very true. na nikito ndore me diaspora me America me Bangladesh me Sweden me Italy me Spain me ko adocio tira marutagira magongona twi guku me ku na mundu ma makawaka why tondu igongona riothe ni spiritual ona thuri ya mathinjagira ngai mugumo-ini ri magacinari matia munengeraga kuguru kana rubaru kana ikengeto mathinjaga makinyira mucingo ucio tondu ni spiritual Leu ngomi ici riria ciakoma roho cio koragwo ri muoyo na riria mwathika mundu ucio mwathika mutithikaga roho yake muthikaga kimwiri roho cio turaga ri oho ni wamenya kurekeria kaburi ria uguo korwo ni ria muturaga na bara kwanyu kaburi kagio ni kurimagwo gakabacirĩrwo wega ona nyũmba yaku ukihataga twathi mathiko-inĩ tugaga atĩrĩrĩ mũhunjia arĩkia kũnjauga atĩrĩrĩ tuai ng'ania tũmũtware harĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa yake nyũmba ĩyo ndĩkĩbacagĩrĩrwo wega ndũĩ nĩ kũrekeria kaburi ria ũcio nĩ thirĩ ũngĩ tũmenyaga tũtirarĩha ngwĩraga ndathire kũndũ gwĩtagwo mũcoruĩ ndikariganĩrwo mwana ciana cia mũcucu cia o makinya form 4 na gũtirĩ ũtahĩtũkaga na gũtirĩ gũthiĩ university kwenda gĩthomo uria waigĩrwo wĩra akaruta wiki ĩno ũguo thũkũma wiki ĩno ĩno ĩngĩenda kũhingũra cingĩ nĩ cia kũrĩa yani kĩũndũ nyina na ithe mahĩnjĩte makahana ĩmwe tatarĩria hau biũ ha kaburi yes kaburi karĩmagĩrai karĩ kĩ gĩatũmire Ibrahimu maige ihiga rĩa kĩririkano kũrĩ mũtumia wake nĩkĩ gĩatũmire Jakubu kũrĩa makuaga nĩguo aigĩrwo mahiga ma kĩririkano kaburi nĩ gakũrĩmĩrwo no gatuĩria nona mundu ũrĩa wĩrutagĩra kũrĩmagĩra kaburi ka mũciari kana ka brother yake kana ya kana ga sister yake kana ka brother yake kaburi kau rĩ nĩ karĩ irathimo ndukanarege kũrĩmĩra kũbarĩra kaburi nĩ thirĩ ndemire nĩ thirĩ kaburi nĩ karĩ hinya wa koigaga ũcio ngomi ĩtũragenagenaga mwakendekereria ũũ nĩkĩ ria rĩrĩ nĩkĩ ũi mwameria mĩbangi mĩcege ona mbũri ciatuo haha nĩho igũrũ rĩakwo nĩ ciũka kũrĩ ta imagine we mbũri ĩrĩagĩra mũgongo nda-inĩ yaku mũndũ ũcio gatũra negenaga rĩu mũkuonaga ona mũgũnda wanyu ndũrĩ na kĩrathimo wĩna kĩo ona rĩrĩ ndwĩrĩire aciari akwa githĩ matirakĩhurũkire hĩndĩ ĩngĩ ũgakoraga andũ angĩ nginya ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũ-identify gaburi ga ithe keha kana ka nyina ndũngĩhota kuga keha na nĩo na ngomi ciakwa marĩ nĩcio nyene gũkũ nĩo mehorithanie othe mehorithanie makĩona mũgũnda ũyũ na ndũkanjĩre atĩ mahetwo nĩ ithe atĩ nĩ igai rĩa guka gũtirĩ kĩndũ kĩhana ũguo angĩkorwo no maheo matiaũkũrire kũrĩ aciari ao na igongona njugaga gũtirĩ tĩri wa tũhũ na mũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ kũmenya gũtirĩ tĩri wa tũhũ nĩ thirikari tũburi kau gakwanyu nĩ kagũragwo no nginya ũkarĩhe ũthikane it's biblical nĩ Biblia nĩ ũngai mũndũ mamothe methĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩrĩa mũtendaga gũthoma ndĩroria mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ tiga ibuku rĩa thaburi nĩ ha ta njĩra atĩrĩrĩ twĩ mweri wa kenda taririkana kana tũnũ tũramũkona tuo sade mũgĩthi kanitha tũrĩa mwandĩka tondũ ona mwandĩka mũtithiaga gũthoma rĩ tondũ mena marĩire gũthoma Biblia ta njĩra nĩ hamũrĩ mwathoma nĩ hamũrathomete kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na ndũkauge thaburi gũtirĩ matũraga na harĩa Paulo akiuga Paulo akĩandĩkĩra Timotheo Paulo agagĩka atĩa Johana akiuga atĩa mathakagĩra hau tondũ nĩho mabindirwo nĩ mũthũngũ na akĩmaingĩra thĩinĩ wao ngũkwĩraga ũhoro wa thirĩ wa ngomi nĩho twathoma thĩinĩ wa maandĩko no nginya tũrĩhe mathirĩ aciari itũ nĩ makuire ona ndakĩona nginya rĩu kwaga kũmenyerera kaburi ta kau ũcio nĩ thirĩ mũru mũno ũtũrogiaga ciana ũkoraga nginya ona hatirĩ keruru mũrarota ũru mũtua kũrũa tondũ roho wa thoguo nĩ ũkĩrire na mbara nyingĩ mũno roho wa mwanyu nĩ ũkĩrire roho wa kĩmwana gĩkĩayua brother mwathikire hau roho wa kĩmwana wa kĩritu gĩkĩayua sister mwathikire hau roho wa your brother mwathikire hau roho wa your sister yo mwathikire hau nĩ ũrareganegena wĩna mbara mũno na inyuĩ mwandĩkĩrĩirie nĩkĩ why this kaĩ mũtonaga mũrahota kũrĩma ĩka ĩmwe ya kahũa kana kwa macani kana kũrĩma mboga ĩka ng'ima kana kũrĩmĩra waru mũgĩciĩkĩra nginya ndawa mũgĩkaga atĩa mũkĩrĩma na kaburi kanyamũ ka buti ithathatũ nĩ mũraremwo nĩ kũrĩma
kana mungeina murogo na ndungeina muko tareketi yo na gukorogera oguo ona karuga korogera Ona no gathondeke unire wega thimiti imwe. serious na wheelbarrow imwe ya muthanga ma ugakorogera gatuye kindu kigana kamutharaba kandike wega na muikara mukagia na kiririkano tareke ko igongo na bado maregire na ndia bata muno na andu matinda kuri igua na ndikundrari ira ndrari horo wario maramako mara ona mekunyendete ndirona ngoro cio ni cia nyamuka ndramera na ifio nikituma ngona karejio tondire hagia no ndikiro ndirathura ati musha ati ndikuona mushara ndukore ni andoka kwanyu ngako ila life ukitaka kunichukia si nipigia simu kanitafuta ukitaka kunichukia ka ikana pastor wanyu hoya itaithaka mai itai maguta ikaira mogweka vituko no cio ni vituko na karatasi cio ni comedy cio ni movie gutiri undu gakinyira hatari gongona that is true 100% we mena no thiu kore pastor wanyu no mrehe muguru mudronie urahura no horore hujagerio no ndakwira ni njiraga andu ugacaria kigongona na toci muthenya ngira mundu ni wa menari utanathuria namba yakwa thimu-ini ri miandike handu gakarenda-ini kana kadayari-ini miandike handu tu tondu one day ni ukamibatara ni ukambatara acio kuhure ku ndirari sandiri mamenete magongona muno riu ria kirutirwo riwa muthenya na nio marathaithana nio maretana rirutwo ku ndirari ndiramera atiriri ungikona mbirira ingira kwanyu gikuo wana ngani wanyu ni akua mabanga macakaya tondu andu matitekagia kamburi ni andu metekagia mundu ni akua ri ni andu metekagia ri metekagia tiri wa guthaitha nduku aikuruke tiri wa guthaitha nduku ku hau ni hokagira hakiri ciaku ati ndikamuona ringi na nio mamenya ni gikuo actually hau ni ho menyaga ni gukuago ndikamuona ringi no rero kuja kono muguthekaga muja no kumikaga fan na mugatheka muno no rira mundu ari kiruko haya ni mane wo ciri kiruki ugu haya ni ria kinya mwisho tugatiri ya itiri tiri etuke tiri gukwe muhu kurute kiruko ritiri ku uguthaitha ndoko ku hau no horo ukagira twathikanari ni kuri igongona ria kurugamia gikuo na riu andu matwikire nio maretubagira gikuo ati urathie mathiko na girlfriend yaku urathie mathiko na boyfriend yaku mwari kigongona riri mukararo njini mukiruta riria ringi ugakua hoci wa gikuo gatwara kwanyu tabo tareke tu hau tu kiate korete no ko pudi gotemete tondu ndungikoro maundu okay ona ngoro ni ukindemete ri ndeciria atiriri na no yaga sometimes tukaragia maundu mangi twi serious reality ndeka mathabu mariri uria tuthia mathiko kundu twathi mathiko kundu ri tuthia makiria ma ngari 1,000 turumaniriire niguo na mathiko marika junction ni ha turacemania ha no mere tucemanagia kundu bar and restaurant niguo wa kunyua nyue wa kuria rie o mundu ndakiri na wake especially thafari cia kunene uthia wikuire nginya ithu athuriene ni wira mundu wa kutucemania hana na ni uhikanitie tondu mundu ndiagicenjagia diet aya tiguo makiugaga okay ni wanyita ndugithi thafari yo nene na mundu uria mutura nake hau nyumba niguo maugaga reke njenjie ndeka mathabu mariri na ndaigua ndamaka muno ni andu igana mararaga runjini muthenya ucio tuma mathiko na niku cigana riu nikio urathi moshari ciothe iria cie thiini wa thi ndwaga ngari makiria ma ngiri ugu andu aria marakua o muthenya tondu magitubirire giku andu aria makigwatatwo ni thahu mundu uyu ri ni arathi uyu woka guku ni arathire aturite wira atubirite ikuini ciene oete thahu agikwa kirehaga gwake mugikuyu wa tene ri angiathire mathiko ri nguo iria oima nacio na andu aria matũragia kaundu kau no akorino actually tuciitaga hari andu acio nguo icio manacio macirutagira ngathomea ngaha uhuragirwo nona ona no urwo bundugi ngai na andu acio ri ona muthuri na mutumia matikomanagia muthenya ucio 7 days nigetha thahu ri matikaukue
nituranyitanira riu nikiona tuaire mathahu mothe tukimatua murata na riu andu mathirite thoni urona mundu tondu tutire kigongona gitukanagia kana gitugiragia ri nikiona mugikuyu ni atigirite mehia na mugikuyu ndoi shaitani. Let me surprise you. Mugikuyu ndoi shaitani. Mugikuyu atigirite thahu, kirumi na mugiro. Na thahu niguo turagira mathiko-ini. Ni atigirite thahu na kirumi na mugiro. Na to ni atigirite indo ici ri muroithe witu indo ici niciko ikuite mehia. Shaitani arehirwo ni muthungu. Na muthuri mwakira ati ni mufio mwe. Ndirenda gukubatithia nigetha umene shaitani akimuria atiriri wakindua tho ya mundu itoi niki shaitani no tutire thire tutirigainie tutihakanite mugunda tutiguraneire tutioyaine wandeherera u shaitani akiritwo ni muthungu ithuĩ kĩrĩa tuĩ nĩ thahu na kĩrumi na mũgiro na rĩrĩa twetigĩrĩte thahu rĩ tũtiathahaga rĩrĩa twetigĩrĩte mũgiro rĩ tũtiĩkaga mũndũ marĩa tũgirĩtio ona shaitani mũgũkĩonanĩra kũ na ndũrĩ na thahu na mũgiro na kĩrumi so mũgĩkũyũ nĩ etigĩrĩte mehia na nĩkĩo tũrage mũthingu ũmũthĩ ũyũ rĩ tũtirĩ na ũthingu nginya kanitha-inĩ citũ ũrarora nyondo-inĩ cia mũkaguo ũrarora ũkĩruta igongona na nĩ ũraroka rũciũ kanitha kũhunjia ona cia mũkaguo ti gũkĩhonoka mũno rĩu ararĩte cia mũka-inĩ akĩrĩ kũhonoka araga arĩ ingĩ kuma hau ũgakorwo wona nginya ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ tareke ũguonie kaũndũ reality ndĩrakuonia kanitha approximate ya kanitha iria twĩnacio Kenya. Ĩno nĩ certificate yakwa ya kanitha God Blessings Church. Yes. Kanitha wakwa na registration ya 2013 rĩ certificate yakwa ĩno ya gwa thirikari rĩ ya kuma kwa registrar rĩ yugaga atĩrĩrĩ niĩ member yakwa namba yakwa ya kuma kwa society rĩ nĩ 67 na 363. Ũguo 2013 ngĩheo marũa maya rĩ twarĩ kanitha 67,333 2013. Ũguo nĩ kuga kuma haha rĩ twĩna makanitha makĩria ma kanitha 90,000 na tũrahoya nĩ kanitha na gũtiure. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ magongona rĩ matirutagĩrwo kwanyu mũciĩ. Magongona marutagĩrwo harĩa Ngai augire marutagĩrwo handũ hatheru. Ngai no amenyete atĩrĩrĩ magongona nĩ harĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Tareke ngwĩre brother kwanyu mũciĩ rĩ ndĩrenda gũkũruta igongona kwanyu na we mũtiguana na iyo brother na ndĩrenda gũka njĩkĩre ngui igongona njoke thĩnjĩre hau nja njoke njinĩre nyama ĩhĩe hau nja ĩhĩthire ngoima ĩhĩthire na ngue ngoima ya mũgongoni tondũ ndiĩtige yo ngũthi no ng'ima ndokorie kũrĩa ndatwara ndoka kũruta igongona rĩu rĩ your brother mũtiguanaga igongona ũrĩkũrĩkĩraga atĩa ti mabanga moko makĩruta wĩra kũu hena ũgwati mũnene mũno wewe mwanake na aciari aku meho na brother ciaku ciho we nĩ ũnyitĩte mũno ũhoro wa igongona nĩ ũrĩa tũrute igongona kwanyu na aciari aku nĩ kanitha ũmwe amarĩte kũgweta matingĩra ũhoro magongona kũu rĩu agũtũra na thĩna nĩ tondũ wa icoki rĩanyu na wewe na access ya kũhota kũruta igongona no ndũngĩrutĩra kũu ona kũu kwanyu na kwa nĩ mwenderea rutĩrwo inyuothe rĩ nĩ harĩ handũ thome maũndũ ma Arabi mathomerere rĩngĩ 3:25 nĩ harĩ handũ mũthondekete kwanyu hakũrutĩrwo igongona 25 rauga atĩrĩ abatie nyitĩrĩra ũguo kanitha rĩ nĩ tuona niĩ nĩ mũtungatĩri na ndĩranyondo-inĩ cia mũtumia yakwa na igongona ndaroka kanitha rũciũ mũtumia ũrĩa mũtungatĩri nĩwe mwene kanitha na ũnjĩre atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda mwĩroreri wakwa ũnjokerie kĩrĩko namba-inĩ yakwa ya thimũ na 0718 68 76 76 kana YouTube yakwa wandĩke wa mũhĩhu nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ kũrĩ hĩndĩ pastor wanyu arĩ atĩra kanitha mũtumia ũcio mũtungatagĩra atondũ na mambura make ena maũndũ make marĩa matumia mandũ anja ndatĩraga kĩrĩa mũtungatĩri agĩtĩra mũtungatwo nũ kanitha-inĩ kwanyu rĩ hau mwĩtaga mathabahu rĩ nĩ mwĩhatiagĩrwo nĩ gũikarwo nĩ mũndũ kana gũkinyua na kũgũrũ nĩ mũndũ wanja ũtarĩ over 70 years rĩu athi wakora haikarĩtwo nĩ tũirĩtu nĩyo deaconi nĩyo evangelist nĩyo reverend tau ndari ũguo ngũhũrwo ĩno clip ĩno video ĩno tũkũhũrwo nĩ wanyita ũguo na gakua pipe na gakua nginyĩte haha
na mundu ucio ri ona gikire nguire gikiragwo ya kanitha no arute ya kigongona ri agatigwo njaga uguo ni aramuhumba nguo mundu ucio ri ndagatira kanitha na mundu ucio auga utugata hau ri mutumia ucio ri no kona mundu we wako nake ni muthuri we na mukaturaga riraga nikio tuhoyagira makanitha-ini twina makanitha makiria 90,000 na turahoya na gutingiura na ciari itu mathia mugumo-ini magathaitha Ngai makarutwo hau ni mbura Ngai aiguaga athuri acio niki kanitha ici ciere ta njira atiriri we ungienda uriku maya 90,000 na marahoya na gutiure kana ure wakuhoywo ni andu atatu ana 5 7 na gukaura na niguo gondo kwenda undoire thakame ya Jesu ni yaninire macio ni ndirarega no ndakwira atiriri no nginya tumenye ni igongona ritwikaga igongona na maundu mana brother no uraruta igongona rirarutirwo ko rirarutirwo ki na rirarutwo niki cine igongona rikirutagirwo ha tuthomere maundu mara ithathatu 25 Arĩria Harũni na ariũ ake umere u atia u niguo watho wa igongona rĩa mehia igongona rĩa mehia nĩ rĩtombagĩrĩra he magongona mothe njĩra ũthiĩ kũndataria mũndũ atĩ tombagĩrĩra igongona rĩa mehia rĩ na we nĩ mũriũ mũgũrũku nĩ kũnyua bangi na kĩna kagũrũka rĩ ngĩmwĩra bangi ĩno ti kũgũrũka ĩno nĩ ũndũ wa kwĩmuici tũkũbatara tũnine rĩ we arenda kũnyonia tũrute igongona rĩa mwana ngĩmwĩra rutĩrwo nĩ ũngĩ tondu nie ndigũkwĩka ũndũ kanjũria kĩũria na nĩkĩo mũno angĩaria na courage na confidence ũguo tondu andũ arĩa ndanatungata ũti mũndũ manatha ũnĩcoka kũni blame bata wenda ũrĩa ndĩreka no onakorwo na mbia ũnyonie ũrenda twĩke ũrĩa we ũrenda rĩ niĩ ndiĩkaga etha ũngĩ niĩ ndigwĩka ũrĩa ũrenda tondũ njũĩ ma veva twarĩkũ ngũkenira njũĩ ndũgũteithĩka we shortcut iyo ũrenda rĩ ũguo ũĩ rĩ we thi wĩke guo niĩ ndihoyaga niĩ ndihoyaga brother tarĩwe mũtumia ũkũrĩthi magaja niĩ rĩ ndĩra tũhoya nawe ndamũrĩcio twĩra tũtikũruta nawe ũthomaga kanitha ũrĩkũ mũna ũcio wakũhathi mũrute na pastor waku tũthomere aria hau na ariũ ake ũmere ati o handu haria ihaki rĩa njino rĩthĩnjagĩrwo ũguo Jehova nĩarutagĩrwo ihaki nĩacinagĩrwo noho igongona rĩa mehia rĩthĩnjagĩrwo no rĩrĩthĩnjagĩrwo no igongona rĩa mehia rĩrĩthĩnjagĩrwo mbere ya Jehova igongona rĩu nĩ rĩamũre mũno hatirĩ igongona rĩkorwo rĩamũre mũno ta igongona rĩa mehia brother ũgĩkĩra nguo ciuma na gĩko nĩ wĩthambire ono ruta no rĩthamba ono gĩthirũ nĩ ũthi wĩthambĩte mũndũ ambaga gwĩtheria na nĩ igongona rĩa mbere ũthere ũhote kũruta magongona mau mangĩ wĩ mũtheru nginya ma ciana nginya ma rũirigo ma indo ciaku nginya ma tĩri waku nginya ma biacara yaku Saturday not Sunday after service kuma rĩrĩa ndanjirie gũtungata Sunday no ndĩrarutĩra igongona rĩa biacara wathi YouTube yakwa nĩ ũkũrĩona mũndũ wa biacara nene mũno ya gũthondeka makarabati ma concrete makabro na andũ acio mĩaka 3 na kĩndũ mĩthiru rĩ nĩ ndamarutĩra igongona nĩ mũndũ mau makĩagĩra mũno na ngĩmera ũhoro wa tĩri no mũndũ magĩra rĩ makĩriganĩrwo neni na makĩriganĩrwo nĩ Ngai niĩ ndirĩ na mandirikana manjikai ona ngĩthi tikĩrĩ njaga mathiĩ magũra mũgũnda wa ĩka 2 mena mbia ciĩna kĩruru mũtumia na V8 na mũthuri na V8 magũra mũgũnda ĩka 2 moka maigĩrĩra biacara maigĩrĩra wĩra wa mamirioni kĩngũra brother tĩri magũra matiĩ nĩkĩ kũhana hingo thiĩ subscribe YouTube yakwa wandĩka wa mũhehu wone mũtumia ũcio araria YouTube -inĩ yakwa kenda kũrĩra akauga atĩ nĩ moĩ hinya wa igongona no nĩ mambire kũrĩrega na onda mũrutĩra igongona rĩngĩ mĩaka 3 na mĩthiru rĩu hĩndĩ maranjethire makarabati marũgamĩte ũguo makoncrete marũgamĩte na makabro nĩ ndĩroire video tha anjire oya chukua tu ndio watu wasome na wajue na akaria we mwene nĩ tondũ mathĩna maya nĩ mamũkorete ngwaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mathirĩ maramakora nĩkĩ tondũ tĩri ũyũ nĩ ũrĩ thirĩ wa rĩrĩ no korwo ĩka ici 2 magũrire rĩ niho arogi matũramekagĩra experiment ya mĩthaiga yao
na ndona bagutithukania tĩri na magongona marĩa wanarutirwo tĩri no konyo le kaburi ne komurokire mora haragania kaburi ko igũrũ nĩkuo mũrakorogera koroga cianyu igũthiĩ kũ na ngomio nĩ icio hete sorry he andũ tũtigĩrĩire ũhoro wa igongona rĩa ngomi rĩa tũburi rĩa mũndũ wakua ũhoro wa kũhinga kĩkuũ igongona nĩ rĩrutagwo nĩguo kũrĩa ndĩramera ũhoro ũcio tũragĩa ũthũ ndona ngoro cio na hakiri cio nĩ twamba kũũranwo ndamenya tũranwo ifio ĩtũnye mũnjĩtire na mũnjĩkĩra ngari maguta tũtiũranwo na nĩkĩo njĩkagĩrwo maguta mbere itanoka tarĩu kũu kũrwo ndirekereirwo ingĩrathĩrĩtie yarĩirie ũngĩranjĩraga nĩ ũtukũ niĩ njĩkĩraga mũndũ program ĩno ngũheaga date ngũheaga date ya watũma mbia cia maguta nĩcio ngwĩraga nĩrĩ tathikĩria brother mũngĩkuithia baba especially baba wanyu kana mũciari waku angĩkua mũcakayaga thikũ kenda thikũ ya kenda mũkoya ngoima na nĩkĩo tũkoragwo hoaga ngoni mũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ ĩyo ngoima ĩyo ĩgathecwo ĩgaitwo thakame ĩyo hau mũkamwĩra atĩrĩrĩ ng'ania nĩ ũrathire twarĩranĩra nawe ici tũtigacokeranĩra ingĩ tondũ no tũtigire wethiĩ werũ wethiĩ kwa kura werũ wa mũkaga wehurũka wega na ũrĩa icio na mũrĩage nacio mwena ona kũu na ithuĩ tũrĩa ici kambũri mũndũ ũcio ndakamũcerera rĩngĩ na ndakamũgia ĩno ĩngĩ nayo mũthiĩ mũthĩnjĩre nyũmba mũrĩ na nĩkĩo hakorwo na mũgongoni no we ndũkwenda kũigua nĩ ũgũthecera hau ndũkone mwarĩanĩra na mũndũ mũkuũ wamũmena rĩu wakua na mũtũrĩte na kana okorwo nginya wamũgũrire mũgũnda ũcio wamũmena na nĩwe ũgũciarĩte wamũmena nĩwe ũgũciarĩire ciana wamũmena na ararĩ mũrũ wa nyũkwa wamũmena na arahikĩtie your sister wamũmena na arahikanĩtie kwanyu igongona rĩu mũteke mũtũraga mũthikanaga nĩtũranyitanĩra mũtũraga mũthikanaga hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu no nginya mũrute nĩgetha rĩtwa rĩa kũrũgamia gĩkuũ tathikĩria brother twaga kũrĩha mathirĩ-rĩ matũraga matũrũmĩrĩire thirĩ wĩtagwo ngombo we niĩ rĩ ndĩrenda gũthiĩ gũkomba niĩ ndĩna ngombete that mean thirĩ nĩ ũkombo he kaũndũ kamwe karekirwo nĩ president na andũ matirĩ mona tareka ũndũ mwega no nĩ magakamenya onakorwo after 10 years. Let me give you an example of bũrũri wa Liberia gũkũ kwa Gaddafi. Gaddafi akĩoya wathani kũ bũrũri ũcio wĩna thĩna mũno akĩmera tu gũkomba mathirĩ tũkũya kana mbia citũ akĩongerera igoti bũrũri ũcio wagira wathiĩ nĩ marĩtũha mũno Liberia ũragĩaga ũkandĩkĩrwo mũcara no mũhira mwana ũcio nĩ wa thirikari mũhirani ndangĩheo kĩo ndangĩconsidwo aria kana tũmwĩre mũciare mũiyũrie thĩti gwaku abari ate we mũhuru wa mbeũ ndũnyanjara-inĩ kũndũ kũu mwana ũcio nĩ wa thirikari irio nguo gĩthomo thibitarĩ security everything bũrũri ũrarĩ mũtongu mũndũ wena mbeca kwagĩa tũciaca tũrĩa tũgĩaga gũkũ gwitũ mũndũ ũcio ta ũrĩa wamafomire ũndũ ũcio na Gaddafi akana kĩmera nĩ mũrenda kũnjũragithia na ũrĩa na video ya Gaddafi akĩrĩ mũrenda kũnjũragithia na nĩ ngũkũ no nĩ mũkandirikana thaa ici in Africa gũtirĩ bũrũri na thĩna ta Liberia gũtirĩ kũndũ kwĩna thĩna ta ũcio kaũndũ gaka nĩ ndĩrĩ ũhoro wa kwĩruta ũkombo-inĩ nĩ tũrona indo ikĩongererwo indo ikĩũgĩtũkana tarĩ ũru no tũranina kaũndũ getagwo gũkomba mathirĩ tũtige gũtuĩka ngombo hĩndĩ ciothe wakomba kĩndũ mbia kwa mũndũ ũtuĩkaga ngombo yake na nĩkĩo ĩtagwo ngombo tondũ nĩ watuĩka ngombo nĩkĩo tũsapotio na ithuĩ tũtige gũtuĩka ngombo twĩ bũrũri witũ. Yes. Let me excuse one thing. Ũngĩkorwo na thirĩ wa Equity wa 200,000 ũkinye date ya kũrĩha ũcererwo ũthiĩ Family Bank ũgũkomba 300,000 tondũ 300,000 merĩ mena interest wakomba gũkũ warĩha gũkũ na ndũnakomba cianyihanyiha thirĩ uma naguo wongera ũngĩ warĩha ũguo nĩ gũkenyetwo ire
no go niguo na ithu tutoire individual Yes. na nikiona kwitu kurubu tuingi muno tuthimo waigira Play Store tathio uigira Play Store wandike loan wone tunyamu tukume tokobithania mbeca ona broti kwanyu kwani metagwo Sairoko na ni kwendia mendagia mbeca ndekera gwikwira atiriri tungika atia tutigire na mathiri thire ngomi ni cietagiria he andu metagwo refi andu manyua njohi ri mena ndafu njohi ng'ima ri ndi mendete muno tondu mangikunura njohi ri aigagia ngirathi ambaga guita thi ndira gwika example no tuerie ona thire ni tuthire mo muthenya mwekira fu tumenya kuna turithi twike research na tukanyua kaguarana Hai ndingĩnyua kĩndũ. No ukanyua mai no ukanyua soda ati ndũkĩnyua kĩndũ Nganyua maĩ. We Hai ndingĩnyua. but usi enjoy Ni na H pylori. Ngai wakwa mwathani. toikate kunyua kĩndũ makora ta tũrathigana Ndingĩnyua kĩndũ. tutigathi na ngathi nguegere kabidio ngurehere Ĩni. andũ acio mambaga gũita thĩ kau maitaga na karĩ matata matatũ rĩ aheaga ngomi icio ndĩraũkũnia roho wa ngomi no ũtũraga muoyo na ngwĩre kaũndũ bani nona angĩaga gũita ndariuma kĩrabu njohi ĩtaitekete ngirathi ng'ima kana thakorage nginya cuba kana thakorage nginya ngirathi ene kaũndũ kũu nĩko njĩra arebi nĩo moĩ ũhoro wa hinya wa ngomi ciua rĩ na mathirĩ maya twaga kũrĩha rĩ nĩkĩo ũrakora nginya mwana fulani rĩtwa rĩrĩa atuirwo rĩtũrarĩ mũgiaga rĩtwa rĩtũranathirĩ wetirwo wa mũyũ wa mũyũ no ndĩhikaga ona wa mũyũ wa tata wa mũyũ wa mũnyinyi wa mũyũ wa mama wa mũyũ wa tata wako wa mũyũ ndĩhikaga wa cere no tũraga ĩ mũrebi ona mũhonoki ona gĩtua mathagiudi mwanyita ũguo wanjiru ĩno tũraga na mbara nginya buroti ndangĩikara na watire ukaigua ona ciona guo hanaga ona watire tata ũrĩa wĩkona ukaigua gacira no kau karitwa karĩa ke muoyo na nĩ kamagiaga na ngomino nĩ yakomire ĩretagwo rĩtwa rĩu tũngĩmenya nĩkĩo maandĩko marauga tũrĩhe mathirĩ na andũ a Ngai ĩtĩkĩra imenyithiria magongona ndĩnekĩra mũno kwanja nĩ andũ arĩa me diaspora ana andũ a Kenya nĩ marake ngũhe gathiri araha ngũkwĩra kahora nĩ kamũcene marahũra thimũ ũtukũ ta Nikodemu rĩu yako wakwa ndiumbũraga ndiugaga no Tũrugire matumbĩ na ndigũkwĩra. Mami. Mami kuma anti auma nyũmba yaku na ndigũtira ngĩkwĩra na mauma na ndandi na ndigũkwĩra. No anga ndamwĩra. Marahũra thimũ ũtukũ ta Nikodema. Rĩrĩ tramiti nao now and then wega wakwa rĩ nĩndathomire kĩo gĩthini wa Mika kiugaga ũhoro wa kũiga thiri mũndũ wa Ngai mũndũ marĩa tũkarĩra we ndikera mũndũ ona ingĩkamarie merũgano gũtirĩ mũndũ ũkamenya nũ nĩtwanyitanĩra ũguo rĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ twamenya kũrĩha mathirĩ rĩ na nĩwe mathirĩ maya mokaga atĩa rĩu moka nginya rũracio akĩrĩ thirĩ rũracio nĩ ndũgũ nĩ thogora rũracio nĩ thogora wa irathimo cia njiarwa rĩrĩa ũkora mũndũ akiuga atĩ tũtitaga njohi tũtitaga thakame tũtigũraga ũcio nakwa nĩ mũciari mũrogi arenda kũnina njiarwa ciake ciothe rĩrĩa agakua gũtirĩ mũndũ wake ũkarũgama wega na mũtuĩrie muone inyuĩ mamu wanyu kana baba wanyu ugaga ũguo rĩ rĩrĩa mũikaire nĩkĩrĩ mũndũ ũroka mwaka atĩrĩrĩ niĩ no ndute igongona rĩakwa ndigane na andũ aya aitũ tondũ baba nĩwe ũtũrumaga mami nĩwe ũtũrumaga na cũcũ ndagũrĩtwo na mami ndendaga kũgũrwo mauga atĩ maũndũ mau mothe nĩ mathirire mangĩthira atĩa karĩ Jesũ wauga Jesũ ũciarire Jesũ athakame Jesũ naitĩkire rĩ kaji Jesũ aracagĩrio I'm not against Jesus I love him so much tondũ nĩakũnja harĩa nyendeire Jesũ mũno hatũkatũma tũgĩe ndũgũ nake na ona tũhagane rĩ nĩ harĩa aririe we mwene thĩinĩ wa Mathayo 5 mweri wa 17 ati tigagai kwĩra ndoka kũnina mawatho ma anabii aca ndoka kũmahingia na kũmekĩra hinya ciucio mahinganagia ma anabii nĩ a Musa a Joshua a Haroni ao mathirĩ rĩ no nginya tũngĩrĩha mũirĩtu wĩna kana wĩna mwana ũciarĩte na mũndũ wa gũciarithirie rĩ tuararaga mwana ũcio tu mũkoragwo nake na mwana ũcio woka kwanyu rĩ
ndomurutire igongona rĩa rũrĩra mwana mũndũrũme nĩwe ũciaraga we ũthomete rĩ menya ũguo nĩ ũĩ na watathomete ũrĩa ũrĩa ũthomete mũndũrũme nĩwe ũciaraga mũtumia nĩ kũ-deliver ũguo kĩhĩ kĩu gĩkoragwo gwaku rĩ wĩna kĩo na ũrĩa wagũciarire nĩ kambũri rĩ na rĩngĩ nĩ wahingire no gũciara ciana 5 rĩ mwana ũcio nakoneta mũthuri ũcio baba na nĩwe mũthomithagia rĩ ti wake angĩkorwo ati wa kambũri angĩkorwo ndũrĩ mwamũrutĩra mbũri ya gũmũciara na mbũri aciarwo twĩka waku tondũ tũciara na njĩra igĩrĩ kĩmwĩrĩ na mbũri mũno waciarĩtwo nĩ kambũri na mwĩrĩ rĩ na rĩu nĩ ndahikia nyina rĩ na nĩ maratiganĩte rĩ njagũ nĩ gũciara mwana ũyũ na mbũri nĩgetha atuĩka wakwa tondũ ti ndamũciarĩte na kĩmwĩrĩ nĩkĩona mwanake nĩ mũgima kana mũirĩtu nĩ mũgima no ena tabia ikĩrĩte cia yangi othe arumaga nyina ũrĩa kwenda ahoraga ciana ici ingĩ ũrĩa kwenda nĩ mũrebi nĩ angĩtia rebi wenda igua gũthiĩ kanitha nĩ akanitha tondũ ti wa kũu nĩ wa kũrĩa ũguo ithuĩ andũ arĩa tũhikĩtie atumia mena ciana na gũtirĩ igongona ciana icio cirĩ ciarutirwo nĩgetha ciamũranio na mwena ũrĩa cituĩke citũ bado ti citũ ti cianyu we nĩ kũrĩ mũrĩmaga kwene na mwene arĩ ũkagethe na nĩkĩona mũirĩtu mwana araciarwo araciarwo akarerwo nyina akahika mwana ũcio athiĩ akarerwo no hĩndĩ ya kũhika gwake akĩra nyina mami mimi nilijua dad mimi mali yangu inapeleka wa dad nyina akiwa tai kũiyũraga pressure na cukari cia mwanjĩria hau thakame yambataga ĩkauma na kanua na thĩna rĩ nĩ wake nĩkĩo ndauga tũrĩhe mathirĩ na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ mũtumia ahika na ciana cia irĩtu muthuri wa muhikia ri ciana ciigana ri akanjia guciriragĩria gukoma nacio tondũ itirĩ cia kũrwo itakĩrĩ ciake atakĩthaka wero no kĩrĩtu gĩthaka kĩnene kĩrĩ matia makĩrĩ-inĩ akĩrakinya wega ciega biũ kĩrĩ mababu kĩohete tauro haha ĩni ona mũirĩtu ataragĩconokera ithe thĩinĩ wake hatakĩrĩ na conscience hatakĩrĩ thamiri ya mũcuka hatirĩ thakame na manyitithania ũguo na magĩthiĩ outing na makĩhagana ũguo ndekũmaid hatakĩrĩ kĩrĩa manyitithania atakĩrĩ wake atakĩrĩ na thakame madaru thĩnjiro ndaciarwo na mbũri na tu amũciarĩra na mwĩrĩ ũguo mũirĩtu ũyũ rĩu kĩci icio igathiĩ ho na roho ũngĩ ũgĩte wa andũ gũkomaga na famĩlĩ yao ngwĩre akorwo wanakoma na mũndũ wa rũrĩra rwanyu wa rũrĩra my uncle mũnyinyi my cousin anga my brother agao ĩtĩkĩra woe namba ĩno yakwa nĩgetha tũke tũikare thĩ ngũrutĩra igongona ngũtigithũkania na thahu ũcio na akorwo nĩ ũrĩguo kĩhiko gĩaku gĩtikarũgama rĩu nona igongona rĩu nĩ ũkũrĩenda ti ũkũrĩenda rĩu acio ti aingĩ nĩ andũ ta 800,000 thĩinĩ wa sub location ĩmwe thĩinĩ wa location county atĩ ũyũ nĩ akomete na mama na ng'ania wao tata na kasini acio nĩ watheri acio nĩ watheri na ngoma ĩyo kaingĩ ĩranyita rĩrĩ ankos gũkoma na ciana cia masista make na leo ndikwenda kwaga kuga mwandu wa Ngai tuthomagĩra niĩ njĩtagwo apostle wa Mweu subscribe YouTube yakwa na nĩ ũkuona maũndũ maingĩ mũno nginya ũhoro wa magongona mau ma njini nginya ũhoro wa igongona rĩa biacara nginya ũhoro wa igongona rĩa tĩri namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 68 76 76 hũrĩra na nĩngũkuera no ngĩhũra thimũ ngwĩra thaa iria ũkũhũrĩra hũrĩra cio tondũ ngĩ nĩkorwo ndĩ busy no ngĩhora igue mteja ndũkani blame ndĩgĩ no korwo ndĩ studio kana ndĩgongoina-inĩ ona ngokorwo kwĩgongona nĩ ngahoria thimũ nĩgetha nyambe ngũhe chance iyo subscribe YouTube yakwa andĩke wa Mweu thiĩ YouTube TikTok nĩ ũkũnyona thiĩ Facebook nĩ ũkũnyona na wona topic iyo rĩ tũmĩra mũndũ ũcio ũngĩ mwĩra subscribe YouTube yakwa na nĩ ekuona maũndũ maingĩ na nĩ egũthoma na we ũsubscribe-aga nĩkĩo kĩigaga Ngai akũrathima mũno platform na nĩ tũtwarĩte na nĩ thiĩte haraihu mũno na nĩ tũteithĩtie mũno koretwo ĩrĩ gĩkeno gitũ Sundays thomagĩra harĩa waituka archives yani harĩa kaka harĩa kanyine nĩ wajiri wari kaka hau thĩ hau uma otisio bata pio torathiĩ na kĩro kĩa namba 8 kana kwa wajiri utanaingĩra bus station ndũkaingĩre o rũthingo-inĩ rĩu nĩ ũkuona hama hau ya yellow na blue niĩ nginyaga hau 6 ngahurũka njetereire ithaa ikinye ngaruta indo tukaruta nĩ tukaiga na brother uririkane andũ maratũhete mbeca cia hema current rate na 27 nĩ wega kũririkana andũ na ite tutarĩte ciaku 10
no wega gucitara tutarite ciaku 10 twina ingi tuongereirwo tugakinyia iti 20 hema no kombora turakombora tutire turamira twenderio 100 na twina ciringi 27 currently riu uria kuri ni ati uria turi ni ati ni tukeneire Ngai ni tondu wa maundu macio ogwo twikeire na aria marugamite na ithui ona marahura thimu makanjira are ready to support us. May God bless you so much. Yes, tuna ngiri 27 baby tomarathime muno tugoni tutigetie ngiri 63 to trade hama ngiri gana na mwe ciumaga kuma ngiri gana 20 guthina iguru tudirio ngiri gana cio arucio ne competition cigiro tono ni ndu wa gu support kanitha na ni trade ite trade generator trade machine nene ya kuhujia na ni trade speakers na microphone ciayo but more than Ngai no ekuyonania kwa mundu wa bata muno. Thank you so much. Undu ri ngiongerera haha ni kiria ni korora ngororaga hau balance tuna ni ki degree 63 ya hama 63 ya hama na mundu wothe uprite part ya ngiri 27 Ngai witu akurathime muno arogwika maundu mega we urutite ite ici 10 ite gutara ici itwetwo ni kamburi agikorwo we ni urutite gite kimwe haha Ngai witu akurathime ndirakurire hindi wengi no uri mona ni kuruta gite kiu gikigima ni ciringi 600 na no wone igana no wone igana tu kana 50 utumire mutungatiri mbeca ciaku cie save ngiri 63 cia hema actually acio matukomborithagia hema ĩyo nĩo marenda gũtwenderia hema ĩyo sure na marikia kuona ni hema ĩraruta wĩra wa Ngai maraheana na mbeca icio to ni hema ya bata na ni hema nene ngiri 63 ni mbeca nyinyi muno agĩkorwo no hote gũtuhe ciothe tumira mutungatiri ona mbeca iria tũgĩthũkangagia ticio nyingĩ ona mbeca iria tũkĩrĩaga nacio rahati cio nyingĩ sure ũgĩkenyũra gĩcunjĩ kĩa 20 ugereke cirio ni mutungatiri ici ingĩ ndĩera harĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima muno ũhoro wa itĩ tũgũrĩrei ũrĩa Ngai witũ ekũmũteithia na no ũkorwo hihi wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtũteithia naguo wa kanitha no ũtũgũrĩre speaker ĩmwe no ũtũgũrĩre microphone ĩmwe no ko Ngai nĩ agũteithĩtie nĩ ũrutaga wĩra makambuni-inĩ mau no mũtungatĩri ũhũragĩra thimũ niĩ ngirĩkia hecigo ngwenda kwaria ũhoro ũkoniĩ aciari aitũ arĩa mahurũkire tondũ twĩna aciari mahurũkire andũ aingĩ aciari aitũ matirĩ muoyo nĩ mahurũkire na nĩ ũrakora kuma hĩndĩ ĩrĩa aciari mahurũkire andũ angĩ ona matinũkaga andũ nĩ matigire kũinũka ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ roho wa mũndũ ũcio ũrĩ o kũu sure na ngwĩre kaũndũ kamwe nĩ kũrĩ andũ angĩ aciari ao mahurũkire me ciana atĩ ona matiakorirwo marĩa indo ciao baba wanyu na mama wanyu ndakoretwo arĩa indo ciaku no nĩ ngenaga mũno nĩ ciugo cia mũthuri ũyũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa aria ũhoro wa gũthiĩ gũthondekera kaburi kau ukarimira ugathondekera shedi ni hindi araria ciaku gakena hindi ni hindi araria ciaku thino yaku ni mutungata igikuhe karugano ga gokona ga gwitu na ni ukoe ni riu ona ndiendaga area yo itheru no gwitu tutireraga ngui gwitu gutireragwo ngui riu uria turiganitie hau ni ari ngui wira wacio ni gukiraga cioka cigatuika na noho muthe makomete na ni hari na ciana ingi cia komete hau riu ndonire wega hau ni hure rugiriro ihiga ruraihu gukira iria ciothe ciana akwo nigetha kurigiriria mundu maundu maya atendaga ito ndamendaga nuranyita to ndamendaga tondu mundu ucio ni akuona ati andu agithi mati guku gutikaraga o tondu mundu ni ari lifestyle yake githĩ tiguo ni kuri o mundu ni lifestyle yake ngauga atirĩrĩ nĩ tũthondekerei tũburi tũ twa mami na baba na cucu nĩ tũmathondekerei tu nĩgetha ona mwana ũrĩa ũgoka mwana wakwa githĩ ndarĩ ho nĩwe guka we nĩwe ũkomete hau nĩwe cũwe nĩwe ũkomete hau nake mwana wake nĩ akamũragia mami nũ wĩ haha akĩragwo ũũ nĩwe waciarĩte guka wanyu to nĩ akorereire handũ haha he hathondeke nĩũranyita kaũndũ kau nĩ kanguaga mũno nĩũranyita tiga kũharekereria thimiti urauma 650 na ndakora kaburi kau gatihuthagira thimiti igiri kahuthagira imwe wakorogere wega na gatire foundation kahuthagira ndukagwe gatire muthi gatire cuma ndakwirwo guo ugathondekere wega
na reke ngwire kaburi kamwe uguo kahuthagira ibati rimwe kana maya cidi njega nama na roho wa Ngai ugutura wi murathime gutiri hindi kungikorwo ati we ndugutia muciari ucio riri ari muoyo na reke ngwire undu umwe agoro gwi kindu kinyariraga mundu mutungatiri ni muciari athiite na mutiraiguanaga riu muteage hau uriraga utuku na muthenya tateya muciari waku we riu muoyo thaici we uramuona ucio komete hau mutungatagire inukaga kaingi meku inukaga uria wothe wahota tondu kirathimo kiumaga na mucii nyongerera ciugo cia mutungatiri hinya each and every Sunday thaa 2 nginya thaa 8 tucemanagia haria ucukagira kaka ukambata na ruthingo ru rwa gwa kanju ugathi ugakinya ugikira nigetha uthi marigiti hekero kia namba 8 actually ugikira kio uthi kiro kia namba 8 uthiaga na kwa Bishop Wanjiru on your left hau okona-ini hau niho turi nigetha ukira uthi na marigiti riu twi hau kona-ini ya kona ya ruthingo ru rwa gwa kanju etiguo hau niho turi ukai tuthome ukai tuhiganie ukai turutane na Kenya bende mwiri undu umwe tikuga ati andu ari othe mekuma marumagira kirira gikiheanagwo haha aca nathikiriria na nikio guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ndamwirire o gutiri mundu tutarirehaga haha bethe ona hena madamu urahurire thimu aranjira no ndiguka kwaria uhoro wa ndawa cia kimerera ndamwira uka tondu riri ni kuri mundu tu Ngai etereire oke anyue ndawa yo ahone ire tiguo guku gutiri mundu tukahingiriria muheani wa kirira ni muhunjia nwanyita na haha ni ndirari na ni turariri uhoro wa he muthuri urarumire mwathani muno aramwita gitoi aramwita kimaramari arauga ni kihikia maria na nikenaga muno riri urari uhoro ucio uhoro wa kwenda Ngai na mwana wake na ndirauga atiriri irira ni heanitwo biu na kwina athuri agima metigirite Ngai maraheana irira nginya tugacienda no gutiri mundu uri waruma mwana wa Ngai na nikio ndiramwirire atiri guku turirehaga aheania irira ega metigirite Ngai ta mutungatiri tukarehe ahunjia aria marahunjia mamate gutunyana tukarehe nginya arutani aria mararutana uhoro uyu nigetha riri wira wa Ngai ikuo ici cikinyihe tarora uria twiro haha turoma mathiko tukarara tugitharina na guku rojini-ini rojini cingihite gukira nyumba cia gukomborithia irabu cingihite gukira makanitha rekei tutikire tukuigua uria turerwo tondu kwaya gukorwo we ino niyo ndawa yaku to nginya urumirire kirira giki aca tondu o witikio o mundu ni ari witikio wake no undu uria nie njui ni atiriri gutiri murimu utari ndawa na ugikia kunywa ndawa ri ithiti Ngai wake heanire na no wacokera namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na Ngai witu amurathime na sometimes ni gitungaraga kiota uyu tugurira tumaiti baca aca kana gacai tuuma hamani tondu ni guthererukire Ngai witu ni gukurathima muno ngatho nyingi diaspora kijumla Gulf kijumla guku bururi-ini witu wa Kenya kijumla na atumia aria manyitanite moko kwina gikundi kinyitanite moko kia atumia aniaru maigananirie matuko ta mami makoretwo magituhoera muno na mutungatiri ni undu wa uheani umwega wa kirira Ngai witu amurathime na mwike maundu mega na muongerere miaka mingi asanteni Kongoi.